That's it, that's it. Tũgĩe Nĩ twana tũingĩ. kũratuĩka economy nĩyo family planning ĩrĩa nene. Reke ngwĩre, atumia a tene na aciari a tene matiokaga family planning ya kũmeria Of ndawa. course. Mekaga kĩndũ gĩtagwo lactation amenorrhea. Andũ aingĩ Ĩĩ, ũtuĩkaga ũngĩongithia exclusively na njĩra njega mwana akonga akonga wega ĩ, ndũkũhanda. Ndũngĩoha ndũkĩongithia. Ũguo nĩ kuga nĩ at least magũtigana mĩeri ĩrĩa 9 ya gũkua nda, ĩno 3 ya mbere ya na ũguo mĩaka 2 Matigĩte magũtigana. na mwaka mwaka. Mĩaka 2 matingĩtigana mwaka. Ndũtare mĩeri ĩrĩa 9 na mĩeri ĩno 6 ya kuongithia mũno. Ĩyo nĩ mĩeri igana? Ĩyo nĩ mĩeri ta 16. Haya, ũcoke wongerere mĩeri ĩno 9 ya kuoha ihu Rĩu we rĩrĩ rĩngĩ. wadvocataga kĩ? Atĩ andũ magĩe twana. Aca, ndirarega na Warĩkia matirarega. warĩkia kũgĩa ciana ciaku Rĩu warĩkia ũbangĩte rĩ. ũguo angĩkorwo nĩ Ũbange ũciari hĩndĩ ĩyo. Niĩ ma ũngĩona ta rĩu kũrĩa thaa ici no tũthiĩ Masimba wone. Oi. Atumia athuri mokire hau ũguo. Ndagĩtarĩ, na aingĩ mena mĩaka 40, 35 hau ũguo tondũ nginya mĩaka 50 me hau makĩenda o kana. Oi. Na ũmenye gũtirĩ na gũtirĩ njĩra ũtangĩoha nda angĩkorwo nĩ ona period ciaku. Angĩkorwo no ũmenye ũrĩa wĩ mũkũrũ noguo quality ya mbegũ Oi. ciaku na No gũikara ũngĩkoha. Ũngĩkoha. No rĩu no ũkua mwana mwega tondũ aingĩ maugaga hĩ, mũthuri mũkũrũ akũgĩa kana gakahuana atĩa, mũtumia mũkũrũ akũgĩa kana kahuana, gũtirĩ na ũndũ ta ũcio. Mwana angĩkorwo nĩ wa conceive nĩ agũkorwo e mũndũ mwega, nĩ agũciarwo na njĩra njega. Aingĩ maugaga atĩ nĩ ũgũciara kana gathuri. Gũtirĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Kamũthuri atĩ kamageke. Atĩ nginya gathiaga na mũkwanjũ karigwo nĩkĩ kamwana gaka gathiĩ nginya gathiaga gũtuĩra mũkwanjũ karigwo. So it doesn't matter. Ona Aca. ũngĩconceive wĩna 50 rĩ, mwana nĩ ekuma. I've got patients who are beyond 45, aingĩ mũno mokaga Na nĩ kũgĩra ndawa cia fertility tondũ nĩ kũrĩ na formula tũ developete ta better ĩtagwo fertility kit. Fertility kit ĩkoragwo na form ĩkoragwo na ndawa 4. Ndawa ici 4 ũrĩa ciĩkaga ĩ, okorwo ya mbere nĩ ya kũhinga, nĩ okorwo mũkiha wĩna thĩna ĩka unblock. Ya kerĩ, angĩkorwo matumbĩ mena cyst ĩkamekĩra rugarĩ. Angĩkorwo wĩna fibroid ciga clear. Angĩkorwo na thĩna wa infection kana inflammation cia kahinda kanene ĩga clear. Ũguo handũ ha gũtũmĩra ũrĩa tene twekaga ũguo ĩ, wathiaga no nginya ũngĩathire ũthimwo, wĩkwo HSG, wĩkwo hormonal profile, wĩkwo transvaginal ultrasound, wĩkwo pelvic ultrasound, wĩkwo test nyingĩ. Okorwo test icio cirageria makĩria ma ngiri 20 ũtarĩ ũranjĩrĩria treatment. Thaa ici fertility tube, fertility kit ũrĩa ĩreka ĩ, ĩroka mathĩna macio mothe ũmwe wamo rĩ, angĩkorwo nĩguo tondũ nĩguo ciĩga ciaku cingĩgĩa na thĩna ĩ, Could be either. ĩka address mathĩna macio hĩndĩ ĩmwe me mothe. Ĩga cut cost ya ithimi iria na ĩga cut cost ya duration, tondũ no ũkorwo wĩna mathĩna ta merĩ, no ũkorwo mĩkiha yaku nĩ ĩhinganĩte na no ũkorwo rĩngĩ wĩna Matumbĩ mena mena heho. mena heho. Ũngĩamba ũthondeke mĩkiha ũcoke ningĩ ũthondeke, ũkuona nĩ yarĩkia ta mwaka ũthondekagwo. No hĩndĩ ũrathomea kit ĩyo kana formula ĩyo ĩ, ũratũmĩra within a month, most 80% of the patient makoragwo maconceive tondũ mathĩna mao ma address once ũguo. Ũguo ĩkorwo na mũndũ mathĩna ta macio acirahe ha Better Health. That one is a sure bet. Ĩyo nĩ kuga atĩ ndathiĩ kũgĩra kana harĩa ha Better tondũ within a month everything is okay. Ndathiĩ kũgĩra kana. Ndathiĩ kũgĩra harĩa ũguo. Mathĩna ma athuri ĩ, nĩ kũrĩ thĩna wĩtagwo oligospermia na azoospermia. Oligospermia nĩ low sperm count. Azoospermia nĩ kuga zero sperm count. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri arutaga maĩ macio, arutaga sperms cina semen. Semen nĩ kĩrĩa gĩturaga na maitho ĩ, na sperm So ndĩonekaga. Ndĩonekaga na maitho na microscopic. Sperm rĩ, na handũ nĩ wega manyite ĩ, andũ matirĩ mamenya atĩ ici nĩ indo igĩrĩ citiganĩte na ciumaga kũndũ tofauti. Ciĩga cia mũthuri cia ũciari ĩ, cihuana ta ũũ: nĩ kũrĩ the gonads, the testicles, nĩcio ciĩtagwo balls cierĩ, kana gwitũ macitaga ngorobu tondũ no mere kwa waru. Haya, cierĩ ũmwe na ĩno ĩmwe ĩkĩenda we ĩrĩa ĩngĩ, na cikoragwo cigĩtwo ũguo nĩ mwathani getha citikagũthane. Ciagũthana no cikue. Rĩu ĩmwe ĩkoragwo ĩ thĩ, ona ũngĩrora nginya mbũri ĩgĩthiĩ, ĩmwe nĩ ũkuona ĩcuĩte mwena ĩ igũrũ hanini nĩgetha citigakorwo ciĩ level ĩmwe, citikahũrane cigĩthiĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ kũrĩ tũmĩkiha tumĩte hau tũtagwo epididymis. Epididymis ĩ, nĩ tũthitoo tũrĩa twĩkagwo immature sperms. Sperm iria ciothe thĩinĩ wa testicle ĩ, cigagwo hau cietereire citwarwo na kũrĩa guoko. Nĩ kũrĩ tũ delivery tube twĩrĩ twĩtagwo vas deferens. Vas deferens tũrutaga thĩinĩ wa epididymis tũgatwara thĩinĩ wa harĩa roundabout nĩ harĩa he nga ya mũthiori, harĩa he prostate, nĩ harĩ ga seminal vessel. Ga seminal vessel ĩ, nĩko karutaga maĩ macio metagwo semen, ĩkongererwo nĩ maĩ nĩ nga ya mũthiori nĩgetha cirute nja. Rĩu haha no hakĩgĩe thĩna. Ndakwĩra reke ngũhe example. Haha taũni haha tũrĩ rĩ, haha nĩho cirathondekerwo, wanyita, na cirabatara cithiĩ harĩa Kayole Masimba. Blockage, no hagĩe blockage haha gatagatĩ-inĩ ka Jogoo Road, cingĩgakinya Masimba. Hangĩgĩa blockage gatagatĩ kau, nĩ kuga atĩrĩ citigũkinya. No nacio semen nĩ cithondekagwo Masimba. Ũguo no cirutwo, no nĩ cirauma. No citinauma. No citirauma na mbegũ. Na mbegũ ici sperm, to sperm cikuma handũ hangĩ. Ũguo no ũgĩe blockage ĩyo, ũgĩe kĩndũ gĩtagwo zero sperm count, atĩ we manda acio maku me sawa. Kwanja athuri acio meyataga mũno, ĩhĩ, niĩ gwakwa. Ndũraga njugithĩtie andũ kũu, ona itũra ritũ nĩ njũĩkaine, nĩ njamba ĩrĩa nene mũno mũno gũkũ nĩ njũĩkaine, no kĩrĩa kĩrutaga harĩa nĩ rubber bullets. Still na kĩndũ live, still na kĩndũ kĩroneka hau, na ndũngĩmenya mũthuri wĩna azoospermia, ndũngĩmenya tondũ kĩrĩa kĩroneka na maitho gĩkoragwo gĩ kĩega, mandacio maku nĩ No. mega na ndũrĩ na thĩna wonekaga. Ĩno ĩngĩ nayo ĩretwo oligospermia, nĩ kuga atĩrĩrĩ, sperm ciaku nĩ cinyihĩte, na tuga athuri othe nĩ millionaires, tondũ wa kĩ? Mũthuri ũmwe akĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo per ejaculate agĩrĩirwo gũkorwo ena 40 million and above Aya. per one ejaculate, atĩ o iguthũka rĩmwe araguthwo. Nĩ Nĩ milioni 40, 40 iria tugaga mũthuri e sawa nĩ kuma 15 million gũthiĩ na rũgongo ĩ. Ũguo tũgĩtara Ingĩnyiha. Cingĩnyiha kuma hau rĩ, ciũke milioni 10, milioni 5, milioni 1, tugaga mũthuri ũcio ena kĩ? Ena low sperm count. Low sperm count cingĩrehwo nĩ kĩ? Production yacio, kĩndũ gĩtagwo spermatogenesis, ĩkorwo citirathondekwo kana citirakũrio na njĩra ya kũigana. Ũndũ wa kerĩ, gũkorwo nĩ wanagĩa na infection cia kahinda kanene, cigakorwo nĩ ciroraga motility Production, yacio. Ũrĩa ingĩrutwo. Ti njega, citirarutwo na njĩra njega. Tũroraga morphology, tũroraga shape ũrĩa ĩhuana, nĩ gũkorwo na kamũtwe, gakingo na kamũting'oe, ta ũrĩa kĩũngũ gĩkorwo kĩhuana. No ũkorwo cina morphology ĩtarĩ njega ũguo, no ũkorwo rĩngĩ kamwe gatirĩ na mũtwe, kangĩ gatirĩ na ngingo kanyitanĩte ũguo, kangĩ gatirĩ na mũting'oe, kangĩ gatirĩ na shape yagĩrĩire ũguo. He maũndũ, hena factors nyingĩ mũno. Iroragwo. He mũthuri tũngĩrora tũmenye mũthuri ekorwo na thĩna. Kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ na mĩkiha ĩhingane, no tondũ tugĩte ta mũtumia yake no hingane tondũ wa infection cia STIs, ya mũthuri no tondũ wa previous surgical history, ekorwo rĩngĩ anekwo surgery yothe ĩrahutania njĩra cia ũciari, angĩkorwo anakorwo na injury, no korwo rĩngĩ athakaga mũbira cikĩgũthwo, na nĩ ciũraga. We ndũngĩmenya, we ndũngĩmenya maũndũ macio. Haya. Ndagĩtarĩ kwĩge tũrarĩkia. Macio ndũngĩmenya. Aigua. Na ningĩ no cithiĩ infection, no cithiĩ cihinge mĩkiha ĩyo ya vas deferens, na ũkona kĩ? Na ũkona thĩna. Ciana kĩndũ gĩtagwo retrograde ejaculation. Retrograde nĩ kuga atĩrĩrĩ, reverse ejaculation, atĩ sperm nĩ ciathondekwo, semen nĩ ciĩcaga, gũtirĩ handũ hena thĩna, ona we nĩ ũiguaga ta warĩkia wĩ mũndũrũme, nĩ ũiguaga wabanga ngĩmu yaku, no mũtumia akwĩra na gũtirĩ kĩndũ ndona kĩauma haha, no we nĩ waigua ta warĩkia. Ciĩka cithiaga kũ? Cicokaga thutha thĩinĩ wa bladder, ũgakorwo wĩna retrograde ejaculation. Nĩguo athuri maugaga atĩ, "Ndagĩtarĩ, ndimenyaga nĩkĩ rũciũ ndathiĩ mathugumo ma mbembe makoragwo ta mena kĩmira." Kĩmira kĩu gĩkoragwo nĩ sperm iria cia cirakĩte ciracokete, na nĩ mathĩna magĩkoragwo mekuo, nĩ mathĩna very popular. No ũrĩa ndĩmerĩte nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wa bata ma understand nĩ atĩ bottom line, ingĩteithĩka tondũ njũĩ mũndũ wothe ndagĩtarĩ wa mandacu ĩ, ingĩteithĩka atĩ hau? Kĩndũ kĩa mbere, okorwo nĩ mĩkiha kũhingana, treatment ĩkuo. Okorwo nĩ matumbĩ mena ovarian cyst kana mena cyst, ndawa ciĩkuo. Okorwo nĩ fibroid, to nginya cirutwo, kwĩna treatment. Okorwo nĩ hormonal imbalance, okorwo nĩ STI cia kahinda kanene, okorwo nĩ athuri acio marĩ na mathĩna macio ma gũkorwo mena low sperm count, azoospermia, na ũmenye hena ya gatano ĩtaragwo ta ED, erectile dysfunction. Ndũgĩkorwo bazuka yaku ĩtũraga toro, ũcoke uge atĩ anga hena ũndũ ũgateithĩka ũguo, ndũngĩteithĩka. Nĩ mathĩna marigitagwo. Ĩĩ, marigitagwo ũguo. Ĩkorwo nĩ mathĩna macio mothe, nginya macio ma mandacu, no cire clinic cia Better Health. Tũkoragwo andũ etagwo Kayole Masimba, nĩho headquarters citũ cirĩ, na nĩkuo ndauma haha ngũthiĩ harĩa Kayole Masimba stage. Nĩ twĩ clinic ya Gĩthũrai ya 45 hau roundabout ya Gĩthũrai, hena Kasmart ĩno ya 44. Twĩ second floor, na kũu tũhingũraga Monday to Sunday, na tũrĩ nginya ya Thika. Thika nyũmba ĩtagwo Frame Tree House, Thika town, na kũu tũhingũraga hingo ciothe. Na mũndũ ahũrĩre thimũ, namba yakwa ya thimũ nĩyo 0718 10 10 10, 0718 10 10 10, na no ũkĩhũrĩre nginya ĩngĩ personal yakwa, 0721 20 40 33, 0721 20 40 33. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Ngecwa Wambui kana ndagĩtarĩ wa mandacu kuma kliniki cia Better Health. Nĩ ngatho mũno mũno. Ngacokia ngatho. Ndagĩtarĩ, na ũkĩrathimwo, tondũ mĩciĩ we nĩ ũmĩnyitire na njĩra nene mũno makĩria. Ũcio nĩguo wĩra wakwa, na njigua ndĩ na passion mũno mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũmwe oka atohete nda, agĩcoka akanjĩra, "Ndagĩtarĩ, gaka rĩ," ngona ngĩmanjĩra kana tũgete ngecu, ngamera, "Ĩhĩ, amba mũthiĩ mũdiscuss na mũthuri, mũkuoya mũgwĩka ũrĩa mũbango wĩra ũcio." Twagĩtirithia kana twagĩkinyia hau thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ, tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ twĩna Dr. Ann Kagũnda. Tũthiĩ na mbere na ndeti itũ ya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ya ũrĩa gender ingĩkĩhota gũkorwo kana andũ matiganĩte, arũme na atumia, nĩ makoragwo na njĩra itiganĩte cia gũsolve mathĩna.